Nĩ mũrũrũngano wa arĩmi Kajiado ya gatagati arĩa maratara hathara nĩ gũthũkangĩria irio mĩgũnda-inĩ yao nĩ njogu iria irerĩkanaga ciumaga rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Amboseli. Arĩmi aya maugĩte atĩ makoretwo makĩhĩtana na nyamũ ici mĩgũnda-inĩ yao iria rĩu imatũngĩtie hathara nene nĩ ũthũkangia wa irio iria cirĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Hizi wanyama wamekuwa kero hata kwa wanadamu, kwa sababu unajua sasa hii ni kijiji, kuna watu wengi na watu wengi wanategemea miguu na saa zingine watu wanategemea baiskeli, so ni hatari sana. Na hii tumelalamika mara mingi kwa KWS. Kitu chakula yenye ilikuwa kwa hii shamba ndio ilikuwa matumaini yetu ya kuishi kipindi ya corona, lakini unaona basi imeharibu kila kitu. Sasa hata tunashindwa tutakimbilia wapi. Thĩna wa arĩmi aya mũnene nĩ kũrĩ rũhonge rwa KWS rũrĩa maugĩte rũtiramateithia ona thengia wa gũkorwo makĩhũra riboti igũrũ rĩgiĩ njogu ici. KWS wakiitwa hawarespond, hawafiki, so tukaona hii kitu itakuja kutuharibia hata maisha. Kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 5 matũrĩte mahũrĩte riboti wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ mathengerio njogu icio na icokio Amboseli, ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrahanĩka na rĩu maugĩte matirĩ wĩkio tiga gũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na njogu ici na njĩra iria ciothe mekũhota. Serikali imetuwekea kafyu ya usiku, ndovu inatuwekea kafyu ya mchana. Kwa hivyo tunawaambia na nataka hii message ifikie Keriako Tobiko, kama tafadhali tunaomba utumie wao watu wa hii KWS. Hatutaki kuwaona hata area hii leo. Tukiwaona either ndovu iende tuue ndovu na hata wafutwe kwa ofisi, kwa sababu kama wamelala na kazi yao, kama wajui ni nini wanafanya. Arĩmi aya maugĩte atĩ mahota kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu angĩkorwo mateta mao matikũthikĩrĩrio na njogu icio icokio kũrĩa ciumĩte. Na ile saa hii chakula ile tunategemea ndio sasa iwe lishe yetu, ndio saa hii unaona wanyama wanakuja kuharibu. Ukiwapigia watu wa KWS na wanarokota kodi kwa sababu ya hawa wanyama, hakuna usaidizi tunapata. Oho arĩmi aya marĩ na guoya wa njogu ici gũtharĩkĩra andũ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ikuũ mwena ũyũ. Na hii shida ya wanyama haswa ndovu imekuwa kama hii corona. Leo tunahitaji matibabu kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakisumbua watu. KWS wao wanakuja kutembea huku usiku, wanapaka tu magari, kukaa kwa magari, na hakuna mtu ambaye anatoka wakati watu wanahangaishwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.